Mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina arugũririe tabarĩra ya Triple Threat Campaign ĩrĩa yarongoragĩrĩria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, thĩna wa meciria kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũgirĩrĩria airĩtu a thukuru kuoha nda, na makĩambĩrĩria gũcera mathukuru-inĩ na makanitha-inĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 90, Njeri augĩte nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, kuona namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ magarũrĩire na makeingĩrania na maũndũ mangĩ ma kũmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ na kũhũthĩra taranda ciao. Triple Threat ina focus on maũndũ mathatũ: teenage pregnancy, mental health na maũndũ ma GBV kana sexual and gender based violence. Na campaign ĩyo yare about ku empower andu aitũ kana kumamenyithia getha makorwo na knowledge kana information na getha ona youth itu ta program ino twinayo ya kuma empower guku mahote gukorwo ati ni marakorwo na umenyo na nginya gukorwo magikuria talent ciao. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũgumo Gĩcũgũ niho igongona rĩrĩkĩrĩire, atongoria matongoretio nĩ Senator Gloria Orioba na mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Bomet Linet Toto magĩkinyia nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ, kũrĩa ningĩ maheanĩte tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu makĩmoria kwĩgitĩra matikohe nda marĩ mathukuru-inĩ. Hapo kwa teenage pregnancies, wacha niambie wale vijana na wanaume wako hapa. Saa zingine munadanganya hao wasichana kwa sababu wanatafuta hizi sanitary towels. Munawadanganya, munaingia pale huko nyuma kidogo kidogo, msichana ameshindwa kumaliza shule. Sisi tunasema na mheshimiwa Gasheri, tunataka kuona hawa wasichana wote wamekuwa viongozi. Tumepata tena fursa ya kuwaongelesha wanafunzi kwamba watie bidii wakiwa shuleni, kwa kuwa hakuna kitu haiwezekani. Tunataka kushukuru tena mheshimiwa Gloria ambaye ameweza kuleta sanitary pads. Tumeweza kupeana kwa zizi wote, tunajua hiyo ni tatizo ambayo wasichana wetu wanapitia wakiwa shuleni. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kwaga kwĩingĩrania hũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie. Nje citũ ya Gĩcũgũ tũtiratumĩra mandawa twĩ sawa, no tũtũmagĩra mandawa na nginya ciongo citũ cikenda kũrũga nĩ ũndũ wa mawĩra rĩmwe gũtirĩ mathĩna arĩa megũkũ bũrũri ũyũ witũ na economy nĩ njoru piũ. Kĩo tũramũria ona mwĩkũre National Assembly mũkagera gũtũtetagĩra rĩmwe nĩ finance bill nĩ mũrabĩtũkirie, no nginya mũtwethere kaũndũ ga gwĩkaga gũkũ gwitũ, akorwo nĩ mbeca cia ngafu, akorwo nĩ mbeca cia Uwezo Fund. Na Deputy President witũ Rigathi wa Gachagua kũrĩa twahingũrire mũcemanio wa kũhũrana na drug and substance abuse, na tũkiuga atĩ nĩ tũrathondeka mawatho. Thaa ici watho ũcio wĩ county assembly-inĩ, tũreciria atĩ in the next few weeks nĩ tũgũkorwo na watho as a central region wa kũregulate maũndũ ma drug and substance abuse. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.